Gwĩkinyĩrio bonathi makĩria ya ciringi 50 hihi gũkĩringana na CS wa ũrĩmi Peter Munya na rĩkoretwo agĩkĩendekithia hihi atĩ kũrĩa macani mwena wa Mombatha marĩgĩkoragwo magĩkĩendio mbeca ciringi 261, icio nĩ 261, hihi harĩ mbeca iria igĩkorwo ikĩendio. Maũndũ maya mothe nĩ megũkinyanĩra hihi nĩguo magĩkorwo magĩkinyanĩria atĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrakorwo tũgĩbatarania gũgĩkorwo tũgĩka? Nĩkĩo ndĩrakĩenda gũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa macani rĩa Mũnunga agĩtagwo na Hashon Ngari na andũ gũkũ makĩmũnanagia Nash, hihi agĩtũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ tũragĩbatarania hihi tũgĩkorwo tũgĩkinyanĩria maya mothe. Thengiũ mũno Nash nĩ gũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV. Hihi ũgĩkoretwo maũndũ-inĩ maya megiĩ macani na gũgĩcagũrwo hihi ũkĩrũgamĩrĩra itinga rĩrĩ rĩa Mũnunga, nĩ ha tũratera mbaũ na rĩngĩ CS Munya gũkorwo agĩkiuga atĩ macani kũrĩa Mombatha tũkĩmendie 261 shillings, ũndũ nĩ ũgũkorwo agĩkinyana? Nĩkĩ kĩragĩbatarania kuma kũrĩ mũrĩmi? Thank you. Reke njuge ũndũ wa mbere, twambe tũcokerie CS Munya ngatho tondũ wa gwĩciria na gwenda gwĩtĩkania na ithuĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũtwaraga kĩndũ gĩake thoko akendia hathara. Koguo reserve price ĩyo arekĩrire nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa macani endetie macani make ciringi 261 kana 262 ĩrĩ minimum, nĩ ĩhotete kũrĩha gũthĩa macani kuma gũtua mũgũnda, gũthĩa na gũtwara warehousing nginya auction, na ĩkamũtigĩria kĩndũ, tondũ watho witũ, na nĩguo twĩtaga Munya Laws, ũroiga atĩ mũrĩmi wa macani aheagwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ macani make as first payment. Koguo nĩ kuga wendete 261, macani macio ũngĩgana maita mana, tondũ conversion ya macani methĩ kwĩ macani momũ nĩ maita mana, kiro 4 cia methĩ igatua kiro 1 ya momũ, nĩ ciringi 61, nuthu yacio ũngĩrĩhwo nĩ ciringi 30 na gathumuni. Rĩu nĩ Munya nĩ erutĩire to make sure nĩ twahota kũgĩa reserve price, tondũ reserve price nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũgatingiara gũkĩra ciringi 30. Nayo nĩgetha 30 nĩ yoneke rĩ, nĩ tũrenda kwaria na arĩmi aitũ metĩkĩre atĩrĩrĩ, to gũtua macani na to gũcenjia bodi ĩrĩa ya tene, mũrĩmi wa macani nake erutĩre arehe quality ĩrĩa ĩrendekana thoko. Nĩ mũrerirwo macani nĩ maingĩ mũno thoko, nĩkĩo gũta macani matarauma mbeca. Last week maumaga ndora 1.5, no macani ti maingĩ, marĩa maingĩ nĩ marĩa moru. Korwo mũrĩmi wa macani no etĩkĩre na anyite na itua atuage merĩ na mũrũri peke yake, ndakarehe gaka ga gatatũ na kamũtĩ gaka, nĩ kuga atĩrĩrĩ, macani maitũ no makinywo na ndora 6, tondũ mekũringana na macani ma Rwanda. Watua gaka ga gatatũ na kamũtĩ gaka, koimaga rũkũngũ rũrũ ũrona haha. Ũngĩrona rũkũngũ rũrũ nĩ macani mathĩe moimĩte factory, no rĩu we mũrĩmi ugaga nĩ macani wendia, no mathĩo kũrĩa matuĩkaga ndigi. Nake mũrũgamĩrĩri wa kĩganda ũrĩa athĩtwo nĩ arĩa me rũgongo rwake KTDA, akerwo ndagate macani ona mamwe marĩa mathĩe, acokagia macani maya thĩinĩ wa macani marĩa mega mathĩe, nĩgetha agatuĩka we nĩ athondekete macani gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana makoiga nĩ macani mega. No takorwo mũrĩmi no ahote gũtuo twĩrĩ na mũrũri, koguo tũtingĩkorwo na waste. Ĩno nĩ fiber na nĩyo yumĩte kamũtĩ-inĩ gaka, ũguo nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie itinga rĩaku. Reke njĩre mũrĩmi wa macani atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩna bata rĩu kuma ũmũthĩ nĩ waheo reserve price nĩ Munya, nĩ gwatuĩka macani maku hatirĩ hĩndĩ magate mbei. Nawe rĩu coka mũgũnda ũtue merĩ na mũrũri getha ũtũteithie, na ũtue merĩ na mũrũri ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, wathondeka mbei, waga kũrehe mahũro maya mararehe maya, wathondeka mbei we nĩ wethondekera mbeca, tondũ o itinga o itinga rĩrĩrĩhagwo na quality na mbei yao, o ta ũrĩa kahũa karĩhagwo rĩti tofauti. Hau ngwenda ũkorwo ũgĩtheria na sekendi 30 nĩguo ngĩkorwo ngĩgĩcokeria Maina Kĩhumo mwaro, hihi harĩ gũtigĩrĩra atĩ o mũrĩmi arĩkoragwo agĩkĩheo bonathi gũkĩringana na kĩo gĩake. Rĩngĩ ũgakora ta rĩu mwena wa Kiambu nĩ mekũruta macani mena quality njega, rĩngĩ mwena ũngĩ matikũruta macani mena quality njega. Hihi mbei ya thĩ kũrĩa Mombatha ĩkoragwo ĩgĩthũkĩra hana? Rĩngĩ kũringana na mawatho marĩa mũkĩrehete, nĩ megũkorwo magĩgĩteithĩrĩria atĩ o mũrĩmi arĩkagĩra mbeca mũhuko kũringana na quality ĩrĩa ya macani make? Reke njuge hau kabere, KTD ĩrĩa ĩrarĩ ya tene, bodi ya tene, mendia macani ma mũnunga, ma ndima, ma kairi-inĩ, ma kũrĩa kũngĩ mothe mendio, mbeca icio citukanagĩrwo gĩkabu kĩmwe. Rĩu nĩho tũracagũrire, twathondeka watho mwerũ, mbia cioka ciendio cia mũnunga, ciendio cia ndima, igoka akaunti-inĩ ya ndima, igoka akaunti-inĩ ya mũnunga. Ũguo we watua mahũro maku, mbei yaku yagwa Mombatha, macani maku moima ndora 1, ũkarĩhwo nuthu ndora ĩyo. Maku moima mbei njega ta ma Rwanda, na ndĩmũteithie mũno, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Rwanda mbei yao ona rĩrĩa ya Kenya ĩragwĩte ĩkoima ndora 1.5, ma Rwanda no marakinyagia ndora 4, na mũndũ ũrendagia ma Rwanda no wendagia ma Kenya. Koguo mũndũ etĩkĩre gũthondeka quality nĩgetha mbia ciake ciũkaga gwake ciganaire. Ah, thank you mũno Nash, thank you mũno Nash. Wagĩkorwo ũgĩgĩtarĩria wega hihi ona. Mundu utakiri wagitua macani ta Maina Kihumo, mundu umite kuria gwa kahua ni agigikorwo agikinyita hihi maundu uria makigire gugikorwo makiri mwena-ini wa macani macio. Wakigua Maina Kihumo ni mamwe maria tugugikorwo tugikimurika muthenya wa muthi na cigikinya mathaa-ini ma thaa 3 cia mohoro Kameme TV. Tugukorwo tugitariria mwiroreri wa Kameme TV na makiria murimi wa macani hihi niki giki egubatarania gugika niguo agikorwo agikiongerera mbeca, tugitige gukurira ati macani matikire na mbeca. Ndenda gugucokeria mwaro mwena waku wa studio Maina Kihumo cikigie macani ni magithie na mbere na gwitungatwo tondu maya ngikwiraga matuirie baba enyitite ruthia kambi. Mwaro wi mwena waku Maina Kihumo. Thengio muno makiria wainaina wa kiarie kuma kuu mwena wa Kirinyaga. Ni ma urimi to urimi kurima to kurima nigetha woneke wina icembe kana witike wi mugunda wa macani handu ni horo wigie gutigirira ati mugunda ucio ni wa kunengereria umithio kana urimi ucio ni wa kuhe umithio. Na riu kuona thirikari ni ihotorete gutigirira ni yagacirithia urimi wa macani na kahua ni wega nginya ni tondu arugamiriri acio eru to guthi guikara mawabici wira ucio mararuta wa guthi guthomithia muingi uria mabatie gwika ni undu wa bata na undu wagiriirwo gwikirirwo makiria. Reke tuhiuke kuria kaunti ya Nakuru na nigetha tunyitane na Wang'ombe wa Maina nake aragitumenyithia ciĩgiĩ mahoya ma kũhoera barabara iria mĩtino ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra na njĩra nene. Reke atũmenyithie nĩ barabara irĩkũ ici tũraria ũhoro wacio na gĩikaro kĩrĩa gĩtũraga kana mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wang'ombe wa Maina, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa marĩ kuo Nakuru. Ngatho cia mwanya Maina Kihumo na nĩ mweko ũmwe kuma kaunti ya Nakuru na makiria muno gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na makiria muno ngĩgũtarĩria nĩ atĩ tũrũgamĩte mũkĩra-inĩ wa barabara nene ya kuma Njoro gũthiĩ mwena wa Naroko na kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kana kĩrĩa tokorwo tũkĩrongoreria kĩroko kĩa ũmũthĩ o ta ũrĩa wakorwo ũgĩtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ mahoya matanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio nĩ ahunjia kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Njoro oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara ĩno nene ya kuma Njoro gũthiĩ Naroko. Ũũ nĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra barabara-inĩ ĩno na makĩria mũno nĩ gatagatĩ ka rũĩ rwa Ndarugu o nginyagia university-inĩ ya Egerton. Haha nĩho hakoretwo na mĩtino ĩkoretwo yongererekete kwa ihinda na kiumia kĩhĩtũku nĩ gwakorirwo gũgĩthikwo andũ kadhaa kana andũ maigana ũna arĩa makorirwo makĩringĩrwo nĩ ngari makĩringĩrwo nĩ ngari kana magĩcemania na mĩtino ya barabara handũ barabara-inĩ ĩno. Nĩ mũtambũrũko waigana o kilomita cigana ũna na nĩguo gũtaũkwo maũndũ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩngũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩa marĩkĩtie gwĩkinyia haha arĩa amwe nĩ atongoria a makanitha makorwo makĩmenyithia hihi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na mũbango wa mũthenya wa ũmũthĩ ona rĩtana rĩao kũrĩ thirikari ndĩkũhiũka njĩre na rĩtwa no ũngĩ ndũkĩmenyithia ũhoro wĩgiĩ barabara ĩno kana mũtambũrũko wa barabara marĩa makorwo makahanĩkĩka kwa ihinda rĩu rĩkoretwo rĩkĩhĩtũka rĩhĩtũkĩte. Hiũka njĩre na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Pastor Agnes Njeri wa Mbugua, ndĩ ũmwe wa atungatĩri thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njoro kũrĩa tũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa gũte andũ ethĩ, andũ anini, atwarithia a ngari matatũ, na nĩ tũronire hena bata tũke haha ta atungatĩri nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩka tuoe ikinya rĩa kũhoera itũũra rĩrĩ kana barabara ĩno nĩgetha tũcoke kumagia hau twĩhoe ũrĩa thirikari ĩngĩtũteithia nĩgetha tũtige gũte ciana nyingĩ thĩinĩ wa bara ĩno. Nĩ twĩrĩgĩte gũte wiki ĩyo ĩrathirire nĩ tũrathikire mwanake mũnini mũno, wiki ĩyo ĩngĩ yathirire nĩ twĩrĩgĩte gũthika andũ erĩ, wiki ĩyo ĩngĩ ningĩ ya gatatũ thutha ũyũ nĩ twĩrĩgĩte gũte couples na bara ĩno mwaka ũyũ wothe nĩ tũtete andũ aingĩ mũno na tũraigua tũtingĩhota gũkirĩrĩria rĩngĩ, no nginya tũke tũcarie ũrĩa tũngĩhota gũthondeka kana ũrĩa tũngĩka ta atongoria thĩinĩ wa itũũra rĩa Njoro na ta atungatĩri. Jitikire kwa kuinternet na yako akimenyithia labda kusimamia tu hapo, wacha nikuja mahali ulipo uweze kunifahamisha jina lako na labda mpangilio wa siku ya leo ni upi na labda ni yapi ambayo mnatazamia kuweza kuyafanya katika hii barabara na azimio ni lipi, kabla ukiweza kwa jina kutazama kamera. Jina langu ni mchungaji Caleb Mai, na leo hii tumeona kama mwili wa Yesu Kristo wachungaji wa Njoro na kikundi cha wachungaji cha Njoro ya Kati tuje mahali hapa kwa ajili ya ajali ambazo zimekuwa zikifanyika katika hii barabara, tupate ku dedicate hii barabara kwa Mungu na ku disconnect barabara na roho zote chafu za kuua watu na kuleta ajali, ili ya kwamba watu wa Mungu wakapate ukombozi na wakaishi katika maisha ambayo Mungu amewapangia. Na sasa na tungependa pia kuomba serikali ya county pamoja na national government wajaribu kuweka pumps kwa hii barabara ili ya kwamba ikapate kupunguza ajali na watu wakapate kusafiri salama na kuishi maisha marefu. Labda tukitamatisha, wito wako kwa watumizi wa barabara, wale wenye matatu pia motorbike wanapotumia barabara, wito wenyu na ama wito wako ni upi kwa? Mwito wetu kwa wale ambao wanatumia barabara na wale wanaosafiri na wale wa motorbike sana sana ni ya kwamba wakuwe waangalifu na wasio wanaendesha pikipiki zao katika hali ya kutojali, na pia madereva nao pia waangalie, wao waangalifu kwa barabara, kujua ni nani yako mbele, nani anakuja, ili ya kwamba tuwe na usalama. Mwiroreri wa Kameme TV, ũngĩrora arĩa makinyĩtie haha nĩ atungatĩri maigana ũna kana nĩ andũ aingĩ merĩkĩtie gwĩkinyia, na nĩ twetereire gũkorwo gwĩkinyio ya nginyagia ahũthĩri a barabara ĩno, na makĩria mũno andũ a matatũ na ũndũ ũmwe na andũ a motorbike, na arĩa makoretwo mũno marĩ kĩhutio nĩ mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra kana ĩkĩhanĩkĩra mũtambũrũko-inĩ ũyũ wa bara. Nĩ mahoya marĩ na ihoya atĩ mwene muoyo nĩ gũkorwo akĩgitĩra mĩoyo. Nĩ maũndũ manahanĩka nginyagia mwena ũrĩa wa Salga, nĩ ũndũ wanahanĩka mwena ũrĩa wa barabara ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Subukia, na mĩtino nĩ yakorirwo ĩkĩrũgama marĩ na mwĩhoko atĩ mũthia makiuma mũthenya wa ũmũthĩ ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩkinya mũthia na gũtirĩ na muoyo ũngĩ ũgũkorwo ũkĩũrwo. Ũcio nĩmo tũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ. Riboti ĩno nĩ tũkorwo tũkĩmĩharĩrĩria na gũkũrehera na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra, no ihinda-inĩ rĩrĩ korwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma Naikuru, ngetwo wa Ng'ombe wa Maina. Kũrĩ Maina. Thank you muno makiria Ng'ombe wa Maina, na nĩguo nĩ wega mahoya nĩ matũmaga maũndũ maingĩ makĩgarũrũke na andũ makĩgĩa na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhũthĩra barabara icio. Wĩra ũcio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Naikuru wa gũkĩhoera barabara icio. Ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Embu kwĩ Dennis Fundi, nake aratũmenyithia ũrĩa arĩmi a mwena ũcio mahutĩtio, arĩmi a mĩraa, nĩ tondũ wa igoti rĩrekĩrirwo kũrĩa kaũntĩ ya Kilifi rĩegemainie na wendia wa mĩraa. Maũndũ maikarĩte atĩa? Dennis Fundi, ngũnengererie mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ici makĩria. Okay, nĩ wega kuga tũragwatanĩra nawe, nĩ wega kuga tũragwatanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena nĩ wega. Okay, nĩ wega kuga tũragwatanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe twĩ mwena wa Mũrarũ, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Embu, gĩcigo rĩ mbunge kĩa Mbere Therero, barĩa tũracemania na arĩmi a mĩraa. Kiumia kĩthiru kaunti ya Kilifi nĩ ĩrahĩtũkirie watho atĩ mongerere igoti mũgũka nĩguo matuĩke a kũnyihia ũrĩi wa mũgũka thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ kĩrĩa marauga andũ nĩ mararemera mũno na makaremwo nĩ kũruta wĩra, na makĩria mũguo makorwo me ũgwati-inĩ wa kũremwo wa kũrwara mĩrimũ ya kĩmeciria. Kahinda gaka nĩ kũgwatanĩra na ũmwe wa ahũri a biacara thoko-inĩ ya mũgũka ya gũkũ mwena wa kaunti ya kaunti nini ya Mbere South, nĩguo atwĩre marabutwo atĩa nĩ itua rĩu rĩa kaunti. Kwa marĩtwa mbĩtagwa Edward Mbogo. Niĩ nĩ mũrĩmi wa mũgũka gũkũ Mbere South, na twĩ ta arĩmi a mũgũka na endia nĩ tũ affectĩtwe nĩ ũhoro ũcio wa government ya Kilifi kũbandithia thogora wa thogora kana gũkorwo makĩbandithia igoti rĩa kwendia mũgũka thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na twĩ ta arĩmi, sana sana wĩthagĩrĩria andũ nĩ maratũma mũgũka kuma gũkũ gũtwara ku, cost ũkethiria nĩ iguongerereka na nĩ gũkorwo ĩgĩtũ affect ithuĩ twĩ arĩmi na endia a mũgũka. Mũkĩbutura njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ ũcio? Mũndũ wa mbere nĩ tũgũkorwo ũkĩthĩrĩria, ta rĩu transport ingĩongererewa rũkwĩthĩrĩria mũgũka kũringana na ũrĩa wagũra ũkĩendia ndũngĩbota gũkinya kũu, nĩ ũgĩthĩria nĩ ũrathiĩ ngarama. Rĩu kahinda gaka mũravira tondũ no nginya gĩkuũ gĩkavirwo kuma mwena wa Mombasa, mũrarĩhwo mbia cigana? Tũrarĩbwa thaa ino ũrethiria tũrarĩbwa kiro na 1000, na sometimes ũkethiria mararĩba kiro na 900. Waku nĩ ũrĩkũ kwĩ thirikari ya Embu kũhĩtũkĩra rũhonge rwa trade, ũrona kũbatiĩ kwaranĩrua nĩguo ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũthirua? Thĩinĩ wa rũhonge rwa kaunti nĩ ũkoragwo na rũhonge rwa trade rũrĩa rũngĩtũma gũtwarĩrĩria kana county government ya Embu ĩvote kũgwatanĩra county government ya Kilifi nĩgetha at least igoti rĩtikambatio mũno nĩgetha biathara ĩkorwo ya kũgacĩra. Wega, ĩyo nĩyo mĩario ya ũmwe wa ahũri biacara thĩinĩ wa thoko ĩno ya mũgũka ya Mũrarũ, na nĩ maraũria thirikari ya kaunti ya Embu ĩtuĩke ya kwaranĩria na kaunti ya Kilifi nĩguo matigatuĩke a kũbinyĩrĩrĩkĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa mũgũka. Maũndũ mama maroka kahinda karĩa thirikari nene ĩrauga nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ ĩkĩretagia bei ya thoko ya mũgũka nthĩ cia nja nĩguo arĩmi na ahũri kana agwati thĩinĩ wa maũndũ mama ma mĩraa matuĩke a gũkorwo magĩtetheka. Kuma kaunti ya Embu na makĩria mwena ũyũ wa Mbere South, nĩ mbĩtagwo Dennis Fundi, ngĩcokia mwaro kwĩ studio Kiugo. Thank you mũno makĩria Dennis Fundi kuma mwena ũcio wa Embu. Nĩ ma kũu njiguaga cash crop nĩ mĩraa, andũ rĩu nĩ magũkĩhutio nĩ magoti ta macio, no rĩu nĩ riboti njega na nĩ njũĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩmĩmũrĩka nĩgetha nao aikari a mwena ũcio makĩigue nĩ marakĩrũmbũiyo mũno makĩria nĩ Kameme TV. To macani tũgũkĩmũrĩka ona ũrĩmi wa Mĩraa rĩu ningĩ nĩ njũĩ mũthenya ũngĩ tũthiĩ kwĩ kahũa ĩ thahabu njirũ na ĩrĩa ĩtũmĩte andũ a Mũrang'a mũthenya matahutĩkaga nĩ ciringi we. Okay, reke nyambe ngũmenyithie na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ mĩena ĩngĩ, nĩ tondũ ndĩrona wahuoro nake Sheba ekũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. No mbere nene tũtanagĩkinya kuo, twambe ngorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory. Ĩno nĩ kambuni ĩrĩa ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati na ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30, na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ĩtiganĩte ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte, na no makorwo magĩgũthondekera kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wamanengereria gĩthimi. Na thutha wa thikũ 4 waheana oda yaku, ũkareherwo mabati kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ na marĩhi ma transport, na no ũkorwo ũgĩikia 50% deposit na icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku. Ningĩ no ũkorwo ũkĩrĩha na kahoro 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 kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati nginya gwaku nja. Ũgwĩka atĩa? Amba ũmarĩrie nĩgetha mũkĩbangane kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, 0711 88 33 99. Ningĩ no mandĩkĩre email kũgera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Na ndagĩka nini ciũkĩte ngorwo gĩkũnengeria ciringi 100,000. Ndagĩka ta 25 ciũkĩte nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,000 na ihenya. Thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number wĩkĩre 429393, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jazz, ũtũme 100, nĩ ngũkũne 100,000. Paybill 429393, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jazz, ũtũme ciringi 100. Wĩna ndagĩka ta 20 ũguo na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria mũnyaka waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ witũ wa mũthia ainũkie 100,000. Kũrĩa Rware maũndũ maikarĩte atĩa? Ũyũ nĩ Wahua Ngũgĩ wambĩte hema mwena ũcio, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuo na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ maya aratũithiranĩria. Rũcinĩ rwega Wahu, ngũnengererie mwaro, mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro. Ndĩ mwega mũno, Maina wa Kĩhumo. Ndĩrakĩhoka nĩ ũkĩrire wega. Mũthenya wa ũmũthĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũrokire kariũa, na koguo nĩ tũraigua tũkenete mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Haha ndũgamĩte nĩ nyũmba-inĩ ya YMCA, kũrĩa andũ othe akũrũ a kaũntĩ ya Nyĩrĩ icigo itiganĩte marehetwo hamwe. Nĩ ngwaragia na atabarĩri kana andũ arĩa mamarehete hamwe. Nĩ tũkandi tũkandi tũrĩa maheagwo natuo mbeca tene nĩtuo maracenjerio maheo tũngĩ twerũ. No ta ũrĩa mũndũ agĩcenjagĩrio ATM rĩrĩa yagĩkinya handũ ĩgakĩ expire, magĩkorwo magĩkĩheo tũkandi tũu. Na mũndũ wothe ũtekinyĩtie gũkũ, marauga atĩ nabatara gũkorwo agĩũka gũkũ na gĩbandĩ gĩake, bora nĩ akinyĩtie mĩaka ĩrĩa ĩrĩtwo ya gũkorwo ũkĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo andũ akũrũ nĩ thirikari ya bũrũri. Ũgoka na gĩbandĩ gĩaku, magakũrorera kandi yaku kana ĩrĩ o sawa kana kandi yaku nĩ expired, tondũ Maina wa Kĩhumo nĩ gũkoretwo na mateta aingĩ makiuga matiamũkagĩra mbeca ciao, no kĩrĩa matamenyaga nĩ atĩ rĩngĩ kandi ciao nĩ cia expire na matiramenya kana maũndũ ta macio. Igũrũ rĩa ũguo, Maina wa Kĩhumo, mũthenya wa ira tũramũrĩkaga mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũkĩririkana mũthenya wa ira thaa 7 nĩ tũranĩirie nawe na mwĩroreri wa Kameme TV, ndĩrakwĩra atĩ mathaa matanyihĩire 24 nĩ kũrakuĩte anake atano, mbeũ njĩthĩ ya kuma mĩaka 20 nginya 26, kũringana na bamĩrĩ ciao iria tũraririe nacio. Na nĩ mĩtino ya nduthi, rĩrĩ rĩera rĩthũkĩte na magagĩkorwo magĩtwara nduthi na ihenya mũno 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 mũno. Ũndũ wa kĩeha, Maina wa Kĩhumo, nĩ atĩ mũtino-inĩ ĩyo nĩ kũrĩ mũthuri mũkũrũ ũrarũgamĩte, ũrarĩ bara, arakorirwo akĩgũthwo nĩ nduthi na arate muoyo wake hau hau. Icio no cases iria ithiĩte na mbere na kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Maina wa Kĩhumo. Na ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno ũrakorwo ũkĩruta rĩtana kũrĩ anake anini, na marauga atĩ anake aya matirĩ na license ya bodaboda, matithiĩte thukuru magathomera ũhoro wa bodaboda, no nĩ ũrĩa aciari magũragĩra ciana ciao bodaboda, atĩ wauma form 4 ũgakora bodaboda nyũmba, we ũgathiĩ wĩra. Na koguo magagĩkorwo nĩ ũndũ wa excitement na nĩ ũndũ wa nginya gũkĩenda kwĩyonania nĩ magũgĩtwara nduthi imwe, igakũra ona itarĩ ngũrũ nĩ accident, na imwe igakorwo igĩkĩmoraga. Mwanake ũmwe arakorirwo hĩndĩ ararutwo gũtwara nduthi, ndanatwara makĩria ya maita Maita merĩ Maina wa Kĩhumo arakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, na koguo nĩ rĩtana rĩrarutwo matige excitement nene na magĩthiĩ gũtwara nduthi ici magakorwo me sober, tondũ aingĩ ao nĩ marahũthĩra indo itarĩ njega, na nĩ ũndũ wa ũguo Maina wa Kĩhumo magagĩkorwo magĩkĩrĩa regeca ona thengia wa gũkorwo marĩ na mawatho kana gũkĩrĩ na mawatho, tondũ matirĩ marathiĩ mathukuru magũthomera ũhoro wa riding kana ũhoro wa gũtwarithia bodaboda, gũtirĩ ũndũ maramenya, na koguo makahĩngĩca nginyagia atwarithia a ngari. Na wa Kĩhumo kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ matariĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgĩe haha nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhũnga ũrĩa kaunti ĩno ĩikarĩte, na tũragĩthiĩ na mbere na kwĩra anake memenyerere, tondũ nĩ kũrĩ na mĩoyo ĩtarĩ ĩrakinya kana nĩ kũrĩ na mĩoyo marate ĩ mĩnini mũno na ĩrabatara gũkorwo ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maina wa Kĩhumo, mwaro nĩ waku. Niĩ ndĩreciria ndakorwo ndarĩkia njaranĩrie na andũ aya marĩ gũkũ thĩinĩ wona marĩkia wĩra wao, tũmenye maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Mwaro nĩ waku. Mũhũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na arauga ngũgeithie nginyagia mũthenya wa rũciũ kana mathaa macio mangĩ. Mwaro nĩ waku Maina. Thengiũ mũno makĩria wahu wa Ngũgĩ wĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ. Ngeithĩria Maina mũno makĩria no mwĩre gĩtige kũndĩ ũguo. Na nĩ ndona Nyĩrĩ nĩ mwakĩrathi mũrota gũkũ. Andũ meyanĩkĩte mũno gũkũ nĩ tondũ wa kariũa. Heho ĩyo nĩ twaheha thikũ nyingĩ mũno makĩria. Na nĩ ikinya rĩega MCA mwena ũcio gũkorwo akĩrũmbũiya andũ arĩa akũrũ nĩgetha makorwo magĩkĩona kĩgĩna kĩrĩa makoretwo magĩkĩamũkĩra. Kaheho gaka gatirenda mũndũ ũtarĩ kanyamũ mũhuko na nĩ mariganĩire mũno, koguo hĩndĩ mararũmbũiyo nĩ ikinyũkia. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu kwĩ Wanjikũ wa Wanjikũ, nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Wanjikũ wa Wanjikũ, mwĩhoko nĩ atĩ wĩ mũhoro, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtemera marĩa maragĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Kiambu. Thengio mũno Maina wa Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na gũkũ ndĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba itũũra-inĩ rĩa Karũri, na meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnini gĩa Kĩamba na mũgũgano marathiĩ na mbere kũharĩrĩrio, kuona no mũthenya ũmwe tu aikari kana mũingĩ wa Kĩamba na mũgũga makorwo magĩthura atongoria ao. Kĩamba megũkorwo magĩthura mũmbunge wao thutha wa ũrĩa warĩ ho Paul Koinange kũhurũka, nakuo mũgũga megũkorwo magĩthura MCA wao thutha wa ũrĩa warĩ ho kũhurũka. Nyambe ngũmenyithia atĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba ahũranĩri anana nĩo megũkorwo makĩingĩra ndebe-inĩ arĩ na ciama itiganĩte, na andũ atandatũ nĩo mena ciama itiganĩte, nao erĩ megũkorwo makĩrũgama mũndũ kana me arĩ andũ kĩũmbe. No nditimũrano nene ĩkĩonekana ĩrĩ gatagatĩ ka mũhũranĩri wa kĩama kĩa Jubilee Karĩri Njama na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Njũgũna wa Wanjikũ. Na mũthenya wa ira kambĩini kana kambĩini cia mũingĩ nĩ irarĩkirie kũhingwo, na hihi thaa ici mĩbango nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe ya atongoria matwĩre nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. No itanathiĩ kũrĩo ngũmenyithie nakuo thĩinĩ wa wadi ya Mũgũga kũrĩ na ahũranĩri ana a ciama itiganĩte arĩa megũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa MCA. Na thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩamba kũrĩ na aikia a kura makĩria ma 96,000, nakuo thĩinĩ wa Mũgũga kũrĩ na aikia a kura makĩria ma 15,000. Haha ndĩna atongoria a gĩcigo kĩa ũmbunge kana ma MCA a wadi ĩno ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩamba arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Hihi mheshimiwa, no wambie na rĩtwa rĩaku ũtwĩre kambĩini nĩ iratirihirwo mũthenya wa ira, thaa ici nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere matũũra-inĩ? Nĩ wega mũno. Mbere njĩtagwo Philip Mũbea wa Mwangi, MCA wa itũũra rĩa Cianda. Cianda ĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩamba. Mbere njuge nĩ tũkoretwo twĩna campaign kuma rĩrĩa mheshimiwa Paul Koinange atuĩkire wa kũhurũka. Nĩ tũkoretwo twĩna campaign nene mũno cia ũrĩa ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩu ũguo, na nĩ tũkoretwo tũgĩka campaign nyingĩ mũno, tũkĩte tũgakorwo tũkĩaranĩria na andũ thĩinĩ wa matũũra maitũ, na mũthenya wa ira nĩguo campaign ciragĩkorirwo cikĩhingwo, na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ andũ no megũthiĩ na mbere na kũiga thayũ ta ũrĩa tũraigĩte hĩndĩ ĩrĩa tũrekaga campaign, nĩ tondũ kuma rĩrĩa twathurirwo 2017 na niĩ ndathurirwo na kĩama kĩa Jubilee, nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ mũtongoria witũ na atongoria arĩa angĩ Tũkorwo hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo tũkĩruta mawĩra maitũ, tũgakorwo tũkĩiga thayũ na tũgakorwo twĩna ũrũmwe thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrakorwo twĩ namo. Hihi mũrarĩ amwe arĩa maratongoragia kambĩini cia kĩama kĩa Jubilee, hihi kwĩna mĩtaratara o yothe mwarĩire kana mũrarĩire gũtigĩrĩra andũ nĩ meyumĩria na namba nene, kuona kaingĩ na kaingĩ nĩ tuonaga andũ matiĩyumĩragia thĩinĩ wa ithurano nini? Hihi mwĩna mĩtaratara o yothe mũrarĩire? Ĩĩ, mĩtaratara twarĩkia gwĩka campaign icio, rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũra nĩguo tuone atĩ andũ othe nĩ matuĩka a kumĩra, nĩguo mahota gũthiĩ gũikia kura, nĩ tondũ kũrĩ andũ amwe hihi atumia akũrũ matangĩhota kuma mĩciĩ, tũmateithĩrĩrio mangĩhota gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa ituo iria ciothe ciĩkuo, na tũkaringĩrĩria andũ arĩa othe mekuo, andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, rekei magatuĩka a kũheo rũtha nĩguo mahote gũthiĩ gũkorwo magĩikia kura. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩnene nĩ kũringĩrĩria andũ mahota gũkorwo makiumĩra, nĩ tondũ ũrĩa tũrathondeka ũmũthĩ tũrathondeka ũhoro wa rũciũ rwitũ, na tũngĩkorwo tũrĩ othe tũngĩnyitanĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio twĩ hamwe. Nĩ tũronire ũrĩa thikũ cia kambĩini irathiaga gũthira, noguo kambĩini iranyitithagio thing'a, na mũthenya wa kiumia tũkĩona nditimũrano gatagatĩ ka nyanake gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na UDA. Nĩ mũrona hihi mũthenya wa gĩthurano ta gũgakorwo thayũ nĩ ũgakorwo thingatithĩtio na mwĩna mwĩhoko na maabitha a borithi nĩ megũkorwo magĩthingatithia thayũ? Wa mbere, twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ andũ arĩa othe me thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩambaa nĩ andũ mendete thayũ, na nĩ hinya mũno ũngĩgakora atĩ gũkũ ũguo Kĩambaa atĩ nĩ gũgakorwo gũkiumĩra ngahĩha mũthenya wa gĩthurano. Nĩ tũroria andũ aitũ na especially anake a matũra maitũ matikanetĩkĩre gũkorwo makĩhũthĩrwo nĩ mũndũ, matikanetĩkĩre gũkorwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega atĩ marute ngahĩha, na nĩ tũkũria na nĩ tũĩ atĩ ona thigari itongoretio nĩ county commissioner nĩ megũtigĩrĩra atĩ nĩ maiga thayũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge, na matikanende gũkorwo makĩingatithia andũ hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩikia kura. No kĩndũ kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩhana ta yũka kũrehe ngahĩha thĩinĩ wa gĩthurano kĩu, na mũno makĩria andũ arĩa mangĩkorwo maumĩte nja wa Kĩambaa, reke magatuĩka a kweherio nĩguo andũ aitũ a Kĩambaa maheo na mweke wa gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa marenda gũkorwo makĩruta, na tuthure mũtongoria ũrĩa ũkũhota gũkorwo agĩtũteithia. Thengiũ mũno nĩ kwaranĩria na Kameme TV. Kĩhumo ngĩnjĩtĩkĩria njarie na mũheshimiwa mũico, hihi no wambie na rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ, ũtwĩre we ũrũgamĩrĩire wadi ĩrĩkũ, na nĩ mwĩna mwĩhoko na kamĩtĩ ya ABC nĩ ĩgakorwo ĩgĩtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania? Thengiũ mũno, njĩtagwo Wainaina Boxer, MC wa Karuri Ward, gĩikaro gĩkĩ tũrĩ nĩ ward ĩmwe ĩrĩa ĩ Kĩambaa constituency, na nĩkuo twĩna gĩthurano gĩa MP. Nĩ ngenetio mũno nĩ youth itũ, campaign icio irekirwo ciothe irarĩ nditũ mũno na gũtinagĩa na mbara kana ngahĩha, na nĩ ngũmwĩhoya na mũthenya wa gĩthurano nake aitũ na youth itũ mũtigakorwo na mbara, mũndũ agathiĩ agaikia kura, agathiĩ mũciĩ na ageterera kura citũ itarwo. Ndĩna mwĩhoko atĩ IEBC kĩama kĩu gĩa gũthurithania atĩ nĩ gĩkarũgamĩrĩra gĩthurano kĩu wega, na mũno mũno andũ aya maumaga na nja nĩo mokaga gũthũkia. Ona no twĩhoe matigoke Kĩambaa mareke tũthure mũndũ ũrĩa tũgũthura, maikare na kũu nja, tondũ mwaka mwaka na goons yũka kwanjia kũharacia andũ, na andũ a Kĩambaa nĩ andũ agima, nĩ andũ magũtua itua rĩao. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria Kameme TV, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Kĩhumo acio no amwe ya atongoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Kĩambaa makiuga marĩ na mwĩhoko atĩ kamĩtĩ ya ABC nĩ ĩgũtabania gĩthurano kĩna ũma na waragania, ona ningĩ rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũgũkorwo rũhotete kana nĩ rũkahota gũkorwo rũgĩthingatithia thayũ thĩinĩ mũthenya wa gĩthurano ona kahinda gaka gatigarĩte. No mũthenya ũmwe tu kana no rũciũ tu mũingĩ wa Kĩambaa na Mũgũga makorwo magĩcagũrĩra atongoria ao. Angĩkorwo kĩhumo ndũrĩ na kĩũria, njokie mwaro kũrĩ menyithie mwĩroreri witũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũharĩria riboti ĩno oro ũndũ ũmwe na marĩa mangĩ megũkorwo makĩgariũra gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Mwaro kũrĩ we kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria Wanjikũ wa Wanjikũ, ĩyo nĩ riboti ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo na njĩra ya ũkuhĩ mũno makĩria. O tũgĩthiaga na mbere na ithuĩ kũhinyĩrĩria aikaria mũno ũcio wa Kĩambaa matigatuĩke a kũhũrithanio nĩ ateti. Mũndũ nĩ athiĩ aikie kura mũthenya ũcio wagĩkinya, athiĩ agakĩhurũkĩre mũciĩ eterere moimĩrĩra, nĩ tondũ kura yake nĩyo ĩgwathana nũ ũgũkorwo akĩmũtongoria. No mũtigetĩkĩre kũhũrithanio kana nĩ mwena ũyũ kana nĩ mwena ũyũ, mũgũtũra mũrĩ andũ a nyina ũmwe, mũgũtũra mũrĩ aikaria Kĩambaa. Nũ ũgũthama atige ũrĩa ũngĩ? Mũtigaikare mwĩna thayũ. Tũthiĩ kũrĩa gwa Itang'a Mũrang'a, na nĩgetha tũnyitanĩre na Wambũi, na nĩgetha nake Wambũi wa Mwangi akorwo agĩtũmenyithia marĩa namo marathiĩ na mbere kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a, oroho tũkĩmenya nĩ marĩkũ aragĩtũithĩranĩria. Ndikĩũĩ kana nĩ kũheũkire kũrĩa kana kwĩna kaheho. Gũkũ Nyairobi gũtirĩ na heho, kwĩna riũa. Wambũi, kwĩrwo atĩa mwena wa Mũrang'a? Maũndũ mahana ũguo, Maina Kĩhumo, na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhe kanya twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaũntĩ-inĩ ya Itang'a. Na nĩ ma ndĩ gwa Itang'a tondũ ndokire Kangĩma, no ngĩkĩrora ũrĩa tũkiugaga atĩ itang'a ciothe iria ciakĩte Nairobi ciumĩte Rwathia, Rwathia ĩ gũkũ Kangĩma. Nĩkuo ndokire, na hihi ngĩkinya ikinya rĩmwe tu ndĩrenda gũkuonia mbica thaka mũno. Haha ndĩna cũcũ akũrũ na guka akũrũ. Aya mokĩte, heho nĩ ĩkoretwo ĩrehete thĩna mũno, Maina Kĩhumo, ta ũrĩa ndĩragũtarĩirie, na mokĩte kũheo mĩrĩngĩti nĩ tondũ heho gũkũ nĩ ĩgĩakĩrĩirie mũno. Magagĩcirio meciria mega nĩ mũmbunge wa gũkũ Clement Mũturi wa Kĩgano. No mbere ya njarĩtie na mũmbunge, njarie na guka haha, agĩtwĩre heho ĩramakũnja na njĩra ĩrĩkũ. Guka, gũkũ nĩ gwa Kameme, ta njĩra wĩtagwo atĩa? Ĩ heho ĩkwagagĩtie nginya hana rĩu ndĩrona wĩna kamũrĩngĩti? Njĩtagwo Titus Kariũki. Gũkũ nĩ Kangĩma kũrĩa tũrĩ na mũmbunge witũ ũratwĩciria tondũ wa heho, na rĩu ũmũthĩ na twĩtĩte nĩgetha tũhe mũndũ mũrĩngĩti wa kwĩhumbĩra arĩa mangĩkinyĩrwo nĩguo. Tũkĩrĩ na ngatho na kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mwanake wa gũtwĩciria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ. Nĩ ũndũ ũcio tũgakiuga atĩ ona Kameme nako nĩ ũndũ wa gũka gũkinyanĩra hamwe na ithuĩ, no twamacokeria ngatho andũ a Kameme. Karotũra nĩ ngatho. Tũnyitanĩre, ũyũ nake nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo na mawathe, nao no maratugwo. Twarĩrie na njĩra nguhĩ nĩgetha tuone kanya ga kwaria na mũmbunge witũ. Njĩtagwo Raici Nyambura. Nĩ ngenete mũno nĩ mũhecimiwa gũtwĩciria andũ arĩa tũtarĩ na hinya, gũtũhe mĩrĩngĩti, tondũ na ithuĩ tũtikoragwo na hinya wa gwetha kĩndũ gitũ. Tũkuga Ngai amũrathime. Amen, amen, na Ngai amũtũrie. Tũnyitanĩre na Clement Mũturi wa Kĩgano. Karibu mũhecimiwa, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ngwenda ũrore harĩa nĩ ũrutĩte wĩra mwega na makĩria mũno gwĩciria akũrũ. Njiguaga Gĩkũyũ gĩgĩtwĩra ũkũrũ no ta kĩgaragaro, na nĩ ũmecirĩtie meciria ma thayũ. Twarĩrie na njĩra nguhĩ. Ĩ nĩ wega, nĩ wega Wambui na Kĩhumo na andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa channel ya Kameme. Gũkũ nĩ Kangĩma tũrĩ, nĩ niĩ mũjumbe wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kangĩma, na kũndũ gũkũ nĩ gũkoragwo na heho. Ũmũthĩ nĩguo gwacenia hanini, tũrĩ irĩma-inĩ na nĩ kũndũ kũrĩ heho mũno, east of Aberdares, na mĩrĩngĩti ĩno ndĩraheana ũmũthĩ nĩ ya andũ arĩa akũrũ, arĩa mena umri wĩ zaidi hau na arĩa mena mawathe. Mĩrĩngĩti ĩno ti kuga atĩ nĩ ngũhota makĩria ya andũ othe, no nĩ ndĩrageria harĩa ingĩhota. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mĩrĩngĩti 600 zaidi ngũthiĩ ngĩheanaga o sublocation sublocation, ngetha andũ arĩa akũrũ, na nĩ mĩrĩngĩti ya goro ngũrĩte na mbeca ciakwa iria Ngai andeithĩtie ngakorwo nacio, na ti mĩrĩngĩti ya raithi. Ndĩmĩrutĩte Kenya Knit Eldoret, ngĩenderio na wholesale. Mũrĩngĩti nĩ 850, ũngĩgũra na retail nĩ kĩndũ ta 1000. Koguo twĩrĩtwo nĩ Ngai ũngĩenda kũheana kĩndũ, ndũkaheane kĩndũ kĩrĩa kĩgocu, ũheane kĩndũ na ngoro njega na kĩndũ kĩega. Koguo Maingĩ ũkaigua andũ makiuga ũũ, no no nyende tũgwetere o kaũndũ kanini kegiĩ ũteti, tondũ nĩ tũrĩ gwetha kũrĩa mũthiĩ mwaranĩrie na Kĩhumo, no ũmũthĩ no nyende ũtũtemere o kaũndũ kanini. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, niĩ nũmagĩrĩra Uhuru tondũ nĩwe mũthamaki wa bũrũri, na oigĩte tũtigane na ũteti, gũtuĩka atĩ kĩroko breakfast ũkĩnyua cai nĩ ũteti, ũgĩthiĩ ranji nĩ ũteti, ũgĩthiĩ hwainĩ nĩ ũteti. Niĩ ndiĩkaga ũguo, njugaga ciĩko nĩcio ikũnyendia harĩ andũ a Kangĩma. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ tũtige kũdeal na tũũndũ tũrĩa petty. Ũngĩrora gĩko ta gĩkĩ, hatirĩ bata thiĩ nũmĩrĩre kĩrĩndĩ atĩ tũthiĩ Kĩambaa tũtinde na ũteti mũgima. Ũteti wakwa reke ũtuĩke wa kũheana mĩrĩngĩti, wa gwaka macukuru, wa kuona bara nĩ irakwo. Ũcio nĩguo twĩrĩtwo tuĩke ũteti. Tũtingĩtuĩka andũ o mũthenya o mũthenya nĩ ũteti. Ningĩ ũteti Twĩrĩtwo na Ũgĩkũyũ wagĩrĩirwo gũkuo na mĩgoto, ndũkae kũũkua na mĩkwa. Koguo rĩ, tũteti tũingĩ atĩ nĩ gwekwo na nĩ gwekwo na nĩ gwekwo na ũcio nĩguo tugaga itheo itindaga na maũndũ macio, kana mũndũ ũtarĩ na direction gũtinda akiuga haikarirwo hathire ona Uhuru wekire ona oigire ona hakuna. Reke akorwo nĩ mũnene wa bũrũri rĩrĩa tũkwenda kũmũtanga kana tũmũhe ndeto, tũkamũhe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ti kũroraga atĩ ũmũthĩ ndanathiĩ wĩra, ũmũthĩ ekire ona, ũmũthĩ ekire ona, hakuna. Tũrore maũndũ marĩa me bata, ũrĩa tugaga tũtikandirwo na maũndũ maya peti, tũndirwo na bũrũri. Ningĩ andũ arĩa me thutha wakwa ti andũ akĩgu, nĩ andũ moĩ ũhoro wa Kenya. Ona magĩthura Mwai wa Kĩbakĩ ndatindire gũkũ akĩũrũra, nĩ mamenyaga ũrĩa magũthura. Andũ aya akwa matikũnindi gũkindĩrwo marigũ ta mwana, nĩ moĩ akorwo nĩ mũkĩgano, mũturi wa kĩgano, nĩ moĩ ciĩko iria ekĩte makĩmũthura. Ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũka kũrũgama nake nĩ akũmenywo ũrĩa ahana. Koguo tũtingĩtinda tũgĩkindĩra andũ moteti matarĩ na bata. Ĩĩ nĩ wega. Aya, etagwo senior counsel nĩguo njiguaga akĩnanio na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kũrĩa mbunge, na nĩ tũramuonire mũno hĩndĩ arakĩrĩ na wĩra mũritũ mũno, na nĩwakĩigua arauga na agakindĩra atĩ nĩ wega andũ matige ũteti mambe marute wĩra, na nĩwakĩona wĩra ũrĩa araruta gũkũ. Nĩ araheanĩte basarĩ kahinda gatarĩ kũraya haha kĩanda wakwa hena thukuru wa KMTC ũrakwo na maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo nĩ mũturi wa kĩgano nginya gwĩkĩra matawa na kũndũ kũingĩ, na koguo arakindĩra akauga andũ mambe matige ũteti, ateti matige kwamba gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ, metĩkĩre mambe manyitĩrĩre mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũrĩho na nĩgetha agĩkorwo agĩkĩrĩkia wĩra wake. Maina Kĩhumo, ngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na mũturi wa kĩgano angĩũka kũu no mũteretange igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ ũteti ũno ũcio wa kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na bũrũri mũgima. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengi mũno makĩria wa Mbui wĩ mwena ũcio wa Mũrang'a, na nĩ twakĩigua wĩra mwega mũno makĩria ũrakĩrutwo nĩ mheshimiwa mwena ũcio, na nĩ angenia oiga tũtigũkindĩra andũ marigũ ta ciana, mũndũ mũgima nĩ mũndũ wa gwĩtuĩra matua, na acoka oiga atĩ ũteti mwega nĩ wa kũrutĩra mũingĩ wĩra, kũrora ũrĩa barabara igwakwo, kũrora ũrĩa gwake gũgũthiĩ na mbere, na ũguo nĩguo wĩra ũrĩa aikaria kũrĩa Kĩambaa magĩrĩirwo kũmenya nũ megũtũma kũrĩa, mũndũ ũgũthiĩ kũmarehera maendeleo, mũndũ ũgũthiĩ kũmarutĩra wĩra. No ũteti ũcio mũingĩ wa inegene ũgatuĩka ndũrĩ na bata. Ndagĩka nini ciũkĩte ngĩkũmenyithia cia Edinburgh, ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ rĩu ndona non season yoka, na nĩgetha kũnengere mbeca ciringi 100,000 na ecemba mũno makĩria. Koguo ndagĩka icio itigarĩte ta ithano, ũthiĩ thimũ-inĩ yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩgeria jaza jaza na njĩra ya gũthiĩ thimũ-inĩ yaku hihinye 402 93 93, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, ngũnengere 100,000. Paybill 402 93 93, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza. Watũma kiugo jaza rĩ, ũtũme ciringi 100. Nĩ tũneanire 60, twatigia ciringi 100 tu, 100,000 tu, na nĩcio tũgũkorwo tũgĩkĩnengereria mũndũ witũ wa mũthia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkiumagara. Paybill number 42 93 93, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, na niĩ ngũnengererie ciringi 100,000 kahinda gatakĩrĩ coho. Nĩ mũhotani witũ wa mũthia wa ciringi 100,000. Ndagĩka nini tu itigarĩte. 42 93 93, account name warege kiugo jaza, tũkũne 100,000. Ũguo mbeca baribari. Mbeca baribari, ũrugarĩ ũke mwĩrĩ. Nĩ mũkuona amba ũtwĩre ũhoro wa Edinburgh itanamwĩra ũrĩa watũhenia. Oh, yes, atiriri itanero nĩ ndahera niĩ ndieroragĩre mũno ku Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Mũrang'a. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu, hostels nacio ciĩkuo. Ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ĩragĩthiĩ na mbere nginya kwa ihinda rĩrĩ arĩ kothi cia diploma na certificate, nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, hospitality management, tourism, travel and business studies, electrical installation, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation nĩ gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara ũkorwo wĩna C plain, kothi icio ingĩ ũrabatara ũkorwo wĩna C minus. Certificate Nĩ D plane na kothi ciothe cia moko, nĩ D gũcoka na thĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩka kothi oro yothe ũngĩenda ya moko.